Gĩcagi kĩa Mũrindũko Mwea kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kĩmwe gĩa icagi iria itarĩ ciamũkĩra taitũ, aikari makĩgĩa na wagagu wa gũkahamũrithio mĩgũnda-inĩ ĩno. Ngari cia thirikari ingĩhĩtũkĩra itũũra-inĩ rĩrĩ, aikari aya matigagwo na kĩmako magĩciria mareherwo nũtithi ya gũthama ona kana marutũrũrwo matekũmenya. Kwoguo no nyende kuga nĩ wega aikari arĩa me gũkũ na arĩa maberwo iwanja tondũ nĩ moĩ namba ciao, ũgakorwo no marutĩrwo title ciao, mũndũ akorwo na title yake atĩ ona akomete na aramenya harĩa arĩ nĩ bake na no abote kũthiĩ na title ĩyo thĩinĩ wa bengi na access kĩndũ ta ka loan na athiĩ egũrĩre bandũ bangĩ. Kwoguo no nyende kũria thirikari nĩ ĩcirie ũboro wa icagi cia tene, kĩambĩrĩrio nĩ kĩamũrĩtwo tondũ nĩ gĩcagi gĩa tene mũno, mabewe title. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩngĩenda kwaria nĩ ũboro wa kaburi-inĩ gaka tũrĩ. Kaburi gaka nĩ kabeanĩtwo na ũngĩrora ũrĩa kabana gothe nĩ kaburi kabetwo ka andũ aya ma gũkũ Mũrindũko makoragwo magĩthikana kuo. Kũringana na aikari aya, maciarĩirwo itũũra-inĩ rĩrĩ makĩria ma mĩaka 60 mĩhĩtũku, aciari ao magĩkua na magĩthikwo, no nginyagia rĩu aikari aya matirĩ mamũkĩra taitũ cia mĩgũnda ĩno. Korwo thirikari no ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ ĩtũhe taitũ Nĩgetha twagĩa na taito tũkamenyaga atĩ twĩ harĩa hagĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũtũingata. Nĩ tondũ nĩ tũiguaga kwĩ maũndũ mangĩ mokaga, ũgakora ũrerwo hau ũrĩ ti haku, rĩu tũikaraga na maĩ nda, tũkarigwo tũngĩrwo tũthiĩ rĩ, tũngĩthiĩ nakũ? Tũngĩrwo twehere rĩ, tũngĩthiĩ nakũ? Niĩ no njuge atĩrĩ, korwo no tũheo taito, no tũkene mũno na tũmenye tũrĩ andũ a Kenya na nĩ twĩgwatĩire Kenya wega. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte tũtarĩ na taito, tuonaga ta tũtagĩrĩire gũkorwo twĩ kuo, Nĩ tondũ no twĩrwo o ndagĩka o yothe twehere, na nĩ tũiguaga andũ aingĩ makĩrwo mehere. Na ithuĩ ta anake nĩ rĩu tũrakũra, hakinya handũ tũkoria aciari nĩ tũkũrire ĩ, kũndũ gũkũ gũikaragwo atĩa? Gũgĩtuĩka title itirĩ ciauma, mahũthagĩra nyamũ ciĩtagwo minutes. Na ndagĩka ĩno guoya ũrĩa wĩho mũnene ona ti gwĩtahĩrwo nĩ mũndũ, ta thirikari yo nyene tondũ rĩ maraingĩra, ũkaigua nĩ manyita kũndũ nĩ maigua nĩ kwao, maraka nyamũ ĩgwĩtwo affordable. Rĩu minute nĩ ndagĩka o yothe tũhamũrithio gũtuĩke nĩ gwa thirikari. Rĩu no twende title nĩgetha tũgĩe mũcingi mwega tuge nĩ gwitũ, twĩna title. Na kuona imwe cia icagi nĩ ithũrimĩtwo na thabarĩ ya gũkamahe taitũ ĩkambĩrĩria, mũingĩ itũra-inĩ rĩrĩ makoretwo metereire mĩhang'o ĩno na hĩkĩkĩ nene nĩguo ona mahote gwaka nyũmba njega na mahote gũtwarithia na mbere itũra rĩrĩ. Gĩcagi gĩkĩ kĩagairwo tene mũno kĩndũ 1952 tondũ kĩarĩ ithamĩrio. Na mahinda marĩa twokire gũkũ ũguo nĩ twagairwo nĩ county council 40 by 80 na nĩho tũgĩtũraga. Na mahinda marĩa twagairwo kũndũ gũkũ tũtũraga tũhenagio tũkerwo atĩ title nĩ tũkũheo, nĩ tũkũheo na tũtirĩ twaciona. Tũkoria twĩna county government ĩrĩa ĩkuo magerie gũtũririkana tondũ rĩngĩ wahota kuona mburoti rĩngĩ ĩna andũ erĩ nĩ marambicana ũkaigua namba nĩ ĩnyitanĩirwo tũkarigwo nĩ atĩa. Rĩu nĩ mahoete thirikari ya kauntĩ ya Kirinyaga kũgerera ministry ya mĩgũnda gwĩka mĩtũkĩ kũmahe taitũ cia mburoti ici nĩguo maikare marĩ na thayũ. Andũ thaa ici nĩ kũrathũka mũno, na ũgacoka ũgakora ona mburoti nĩ iratunyanwo tondũ rĩngĩ kwa county government rĩngĩ marĩtwa nĩ mathiaga rĩngĩ ona makahanana, mũndũ akauga gũkũ nĩ gwakwa, no rĩu korwo title deed ĩho nĩ njega tondũ nĩ ũmenye ĩna marĩtwa ma ibandĩ, ĩna maũndũ maku, koguo kĩndũ gĩaku gĩtingĩgwatĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo korwo thirikari no ĩtũiguĩre tha, ĩtũnengere title deed, no tũkene mũno. Haha kĩanda he gĩcagi kĩngĩ gĩtagwo o gĩkĩ kĩa Mũrindũko Block C. Andũ acio mena thĩna mũingĩ mũno tondũ wa maĩ, gũtirĩ handũ mangĩthiĩra gũtaha maĩ, gũtirĩ thitima, kahana ta gacigĩrĩra ta gacigĩrĩra kariganĩire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangũ.